Mũndũ gwĩtwo chairman. Njĩta rĩtwa rĩakwa. No rĩtwa rĩu rĩaku ndiriendete. Gwakĩrĩthura tana rĩ rĩakwa. Nduge ũroiga na nĩnjũĩ woka kũhoya. Ũmũthĩ ndikwenda kĩndũ onokorwo nĩ ũkũngũrĩra kĩndũ na ta thambutha 3, mandathi 2, sausage 4, soda na mũgate. Nĩkĩ ũyũ? Na chipo na meat pie na kĩrĩa na gakũkũ kueta ga kũinũkia. We. No rĩu mau timo mena bata nĩ ndakũrehera ndũmĩrĩri ya bata na ya goro. Ndũmĩrĩri ũrutĩte kũ koratuĩkire mũnabii? No nduĩke. Nĩ ngũcarĩtie. Ũkanjarĩka tũrĩa rika rĩmwe. Ndiragũcaragia to tũrĩa rika. Niĩ ndirĩ handũ ndagweta rika. Tamba ũtige kwanja. Kaĩ wĩna nguo njerũ? Ndĩna nguo njerũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Ũrarutire kũ nguo? Wena ona ũraria ũhoro wa nguo. Thikũ ici nĩona ndihutĩkaga. Nĩkĩ? Kuma ndonithania baba na baba Ngarĩ. Aya, Andũ marauga atĩ ndĩ wa nguvu mũno nĩ ndatũmire baba agĩe na mũgũnda. Maheni. Rĩu nĩ ndĩrahenania. Andũ othe rĩu marenda gũikara makĩngeithagia. Atĩ wanjĩra baba Ngarĩ nĩkĩ arekire? Nĩũĩ baba Ngarĩ kwanja? Ũcio ndĩrakũhe ũhoro wake. Nĩ ũrĩkũ ũcio? Nĩũĩ baba Ngarĩ ti erĩ kana atatũ itũũra rĩrĩ nĩ ũmwe. Nĩ ũmũĩ. Anga ndĩramuona. Kũ? Nĩ ndĩramũririkana nĩguo ndĩroiga. No nĩ niĩ ndonithanirie dadi na baba Ngarĩ tondũ baba Ngarĩ nĩagũrĩte mũgũnda kwa Maono Lands Limited. Nĩ ũguo atĩ nĩ niĩ ndamanyitithanirie. Yani we wĩ mediator? Niĩ ndĩ nyarĩge. Ndoiga atĩrĩrĩ, yani nĩwe wamarehire hamwe? Niĩ ndirĩ itherũ. Rĩu ndera andũ a Maono nĩ niĩ ndatwarire baba gwĩ baba Ngarĩ nĩgetha aje kũrĩha mũgũnda rĩ. Magĩkena mũno nginya makĩngũrĩra nguo njerũ. No ti nguo ngũkũheaga atĩ ũhoro wayo. Ti atĩ nĩyo ĩkĩrĩ ĩnĩ na bata. Kĩnjĩre kĩrĩa ũranjaragĩria. Yani ndũrĩ ũra connect ũguo twarĩtie. Tauga njigue. Tarĩu tondũ nĩnjũĩ we ndũrĩ mũndũ mũũru ũrĩa andũ meciragia ndũngĩthũra kũgũra mũgũnda rĩ. Ũramenya nakĩ? Tondũ no ũrege gwĩka ũndũ mwega. No tiguo ĩ. Rĩu nĩ kwĩheana ndĩheanĩte ngoiga rĩu ndĩrenda kũhe andũ ũhoro arĩa matarĩ na mũgũnda ona ta your brother ũrĩa mũng'athia. We Kariũki witũ no ũreta mũng'athia? Onake ndĩrenda tuonane nake maitho kwa maitho tondũ nake nĩnjũĩ ndangĩthũra kũgũra mũgũnda tũthiĩ nake kwa Maono egĩre kagũnda. Na karĩ we ũragĩtwara andũ mũndũ angĩgĩthiĩ iki. Nĩguo no tawe ũkĩregete gũthiĩ nĩkĩ? Kweri hau ĩ. Nĩ wohĩgani? Nĩ kuma tene. No na kũu ngũtarĩrie ũngĩrĩha 20,000 tu. Tĩkĩ ta ũra ngiri nacio haha mũhuko? Ũmũthĩ ndũkwamba kũhe mbia. Rĩki ũrarĩkia we. Warĩha 20,000 tu ũkunie mũgũnda waku nĩ ũyũ. Rĩrĩ rĩngĩ wathire kũũrĩha kahora kahora na gũkĩrĩha ti ũndũ mũritũ. Rĩrĩ rĩngĩ mũgũnda ũtuĩkire waku. Nĩkĩ mũndũ ndũcanjamũke? Ndakũra ndĩraroka kũu. Ndĩrona tũmũhayũ ũkoragwo naguo nĩ ũteithagia andũ. Ngwaga gũteithia andũ ndeithia. Nĩ ndĩgĩteithia mbũri na ng'ombe. Haiya. Maono Lands Limited tũkĩte kũhingia kĩoneki gĩaku nĩ mĩaka ũtũire ũtarĩ wahingia kĩoneki. Wĩgũrĩre mũgũnda na ithuĩ kĩoneki kĩna ũkinyanĩria.